Shesheni hakuwe nawe. Good morning, rushini rwega, kiroko kiega, kirathimo, twamukirite muthenya wa umuthi. Ni tariki 12 mweri wa Oktoba mwakani wa 2025. Ritwa ria mwathani rirogocwo, ritwa ria mwathani rironeneha, ritwa ria Ngai ritwa riega, ritwa ritumaga maundu mothe magaikara wega, ritwa ritumaga maundu magukoretwo mari maritu makahutha, haria hakwagite anja, haria hakwagite kuhona, Ngai agoka ritwa riake rigatuma maundu mothe magirire ni undu wa hinya wake. Nituracokia ngatho kiroko kia umuthi, nituracokia ngatho kuri Ngai na tugacokia ngatho ni undu wa ritwa riri twitaga rigatuika ria guturathima na gutukinyiria wega wa mwathani. Kiroko kia umuthi haria he Ngai maundu mothe ni makoragwo memega, ni gukoragwo na gikeno, ni gukoragwo na thayo, ni gukoragwo na gwitikia. Na ni undu wondo cio karibuni sana muthikiriria, tutwarane wega mathaa maya matatu, tuge ritwa ria Ngai ni ritwa riri hinya, tuge ritwa ria mwathani norio tukwihoka na norio tukwenda gwitaga riria twahinyiririka, ona riria tutahinyiririkite tukwenda guthie na mbere na kurumirira ritwa riri. Kiroko kia umuthi karibu sana, nigetha tuinira ritwa riri ria Ngai, turigoshe, turinamirire, turithathaie thiini wa variety ya praise and worship. Niwe hariirie, ithuĩ nĩ twĩharĩirie gũkũ studio citu cia Inoro, niwe hariirie muthikiriria witu turugaruge, niwe hariirie tupige makofi, niwe hariirie nigetha tuge shangwe na vigelegele ni ciothe nĩ kũrĩ Ngai witu ũrĩa watũgitĩra, watumenyerera kiumia kĩu gĩothe gĩathira na tũkĩambĩrĩria kiumia kĩngĩ. Turahoya gũtwarana nake, turahoya akinye mbere, turahoya tunyite guoko, atumurikire njĩra citu nigetha kiumia gĩkĩ ona kĩo tũgĩkinya gũtiriha tukauga kweri nĩ tuonete guoko kwa Ngai gũkĩruta wĩra, kweri nĩ tuonete mwathani ari mwena witu, tiga nĩ weri tũngĩrĩha. Ritwa riake rironeneha, ritwa riake rirogocwo. Reke ithuothe tuge ameni. Bwana asifiwe. Karibuni sana gũkũ Inoro FM kiroko kia umuthi ari thaa 4 riu ena ndagika 14, thaa 4 ena ndagika 14. Njitagwa Wanjiru wa Fausto na nĩngwenda team ĩrĩa tũrĩ nayo muthenya wa umuthi matugeithie. Yes. Jambo. Ni ndĩ mwega ndĩna thayũ, nĩ ndakunyita ũgeni muthikĩrĩria witũ, uthii na mbere na gũgĩkinyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩgetha tũrathimwo twĩ hamwe. Ni njĩtagwo John Praise Waweru, karibu sana Inoro FM Praise and Worship. Mwathani agocwo. Amen. Na njĩtagwo Josephat Macharia kana Josmark, na nĩngũcokeria Ngai ngatho akoretwo hamwe nani that whole week, actually in 2 weeks, kuma last Sunday tutiarĩ nawe, na ndoka tumwambararie tuge nĩma nĩ ahotaga, ni Ebeneza. It's all about him. Yes. Karibu sana Josephat. Asante sana. Na niĩ ngetwo Teacher Beatrice, na ngaki welcome muthikiriria muno rucini rwa umuthi. Nĩtũmwendete na nĩtũkenaga rĩrĩa mũroka kũungana na ithuĩ na nĩgetha tũgoce mwathani na tũmũkumie na tũmwambararie, tondũ no tũkinyithĩtie haha tũkinyĩte, na ekĩte ona atekĩte, we nĩ Ngai. Na njĩre mũthikĩrĩria atĩ Ngai ndariganĩirwo nĩwe, ena mĩbango ya gũgũtheremia, ya gũgwĩkĩra maũndũ mega, ya gũkũhonia na maũndũ marĩa wĩrirĩirie Ngai agwĩkire. Ngai ena mũbango wa kũmeka. Amen. Heciugo Daudi augire akiuga ati ona baba na maitũ mangĩndiganĩria, mangĩndekia thiĩ rũgendo ndĩ wiki, mangĩndekia na mariganĩrwo nĩ niĩ, ndirĩ na nganja atĩ Ngai ndangĩndiganĩria. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai akareka thiĩ rũgendo ndĩrĩ wiki nduĩke wa kũhoteka. Atĩ niĩ nĩ ndĩonagĩra wega wake, nĩ ndĩonagĩra wega wa Ngai hĩndĩ ciothe ndĩ thĩinĩ wa hema yake. Tũrahoya rũcinĩ rwa umuthi wega wa Ngai
tukinyire turi thiini wa hema yake turi bururi wa aria mari muoyo wega wa mwathani ututongorie nigetha twambiririe tabarira itu mathaa maya matatu Ngai ndagatuike wa guturekia akorwo ari kiambiriria na kirikiro kiega ni wega tuhoe rutha kuma kuri we atumenyerere atugitire thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo amina. Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesu nĩho ndehaga mateta na mabata makwa ngĩitũrũra amu ndũnogagio nĩ nyona ingĩgwĩta norimu ĩũkaga ũkanjokeria na ũũgĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesu nĩho ndehaga mateta na mabata makwa ngĩitũrũra amu ndũnogagio nĩ nyona ingĩgwĩta norimũ nĩ ũhiũhaga ũkanjokeria na ũũgĩ. Tarora, tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, tarora nĩ ũgegagia ngoro yakwa mũthenya, nĩ ũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Ndoka harĩ we nĩ ũheaga thayũ. Jesu rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ndoka harĩ we nĩ ũnũmbũyagia irondoko hano gakirĩrĩria kũhe thayũ ngiuma hau ũhonetie guothe guothe. Rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ndoka harĩ we nĩ ũnũmbũyagia irondoko hano gakirĩrĩria kũhe thayũ ngiuma hau ũhonetie guothe guothe. Eni tarora, tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, tarora nĩ ũgegagia ngoro yakwa mũthenya, nĩ ũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Tarora, tarora, tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, tarora nĩ ũgegagia ngoro yakwa mũthenya, nĩ ũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Ngĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalvarĩ nĩguo niĩ ndũre muoyo. Ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩngũrana thakame, mehia makwa mothe ũgĩkua mothe. Ndingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalvarĩ nĩguo niĩ ndũre muoyo. Ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩngũrana thakame,
mehia mothe ogĩkua ithenya rĩakwa. Oh, tarora, tarora, ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, tarora, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Tarora, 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 ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, tarora, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Ingĩgĩthiĩ kũnjũranwo na wega waku Baba, gũtũũra gwaku kũinagĩra nyĩmbo. Ndĩrahaga mawĩko maku tondũ wewe wama, warathima mũndũ ndangĩrumĩka. Ingĩgĩthiĩ kũnjũranwo na wega waku Baba, gũtũũra gwaku kũinagĩra nyĩmbo. Ndĩrahaga mawĩko maku tondũ wĩ wama, warathima mũndũ ndangĩrumĩka. Eni tarora, tarora, ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, tarora, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Tarora, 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 ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, tarora, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Oh, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Mwathani nĩma ti itherũ nĩ ũtũgegetie, nĩ ũgegetie ngoro citũ, nĩ ũtwĩkĩire wega Ngai, na nĩkĩo tũragũthathaia na tũgakũgoca kĩroko kĩega kĩa ũmũthĩ, tũkĩrahaga wega waku nĩ amu we wĩ Ngai na ndũngĩringithanĩka na kĩndũ ona kana mũndũ. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtwarahũra mũthenya ũyũ mwerũ na mwega. Jehova Ngai we mwega, nĩ twagũtĩa na nĩ twakwambararia nĩ tondũ maya no mawĩko maku Ngai. Tũtirĩ na itũmi njiganu cia kuga Jehova Ngai atĩ nĩ twĩkĩte nĩkĩo twĩ haha Mwathani, ĩndĩ nĩ tũramenya atĩ na tũgatambũra atĩ nĩ tha ciaku Jehova Ngai, ona gũkorwo ũtũhete privilege ya gũkorwo Jehova Ngai twĩ gũkũ tũgĩgũthathaia. Mwathani nĩ twagũtĩa nĩ tondũ wa kanya kau, nĩ twakwambararia mũno na twagũtĩa Mwathani ũroneneha. Nĩ thengio Ngai ona nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya ũyũ Jehova Ngai, agũka gũkũgoca na gũgũthathaia thĩinĩ wa mĩtambo ya Inooro FM. Twahoya Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ, korwo wĩ kĩambĩrĩria kĩega gĩa show ĩno Jehova Ngai, korwo wĩ gatagatĩ Mwathani, no ũrĩkanĩrie hamwe na ithuĩ. Twaneana athikĩrĩria itũ mbere yaku Jehova Ngai, othe megũtũthikĩrĩria Mwathani, othe mekũnyitanĩra hamwe na ithuĩ Ngai, makĩharĩrĩria gũthiĩ thabarĩ ndaya na nguhĩ Jehova Ngai, ona arĩa angĩ magĩtũthikĩrĩria me mĩciĩ Mwathani, arĩa angĩ magĩtũthikĩrĩria menja ya bũrũri ũyũ witũ Mwathani, arĩa maratũthikĩrĩria nginya me mathibitarĩ-inĩ Mwathani, arĩa angĩ me mĩhang'o-inĩ na mabiacara-inĩ na maũndũ mangĩ ngũrani ngũrani, othe twamaneana kũrĩ we Ngai witũ. We meke wega nĩ tondũ mũtugo waku nĩ gwĩka wega. Marathime Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ tũĩ wĩ mũrathimani Jehova Ngai, na warathima mũndũ Mwathani we ndangĩrumĩka Jehova Ngai mwega. Nĩ tweneana kũrĩ we, twĩtĩkĩrie Ngai, twĩtĩkĩrĩke mbere yaku,
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya we gũkorwo hamwe na ithuĩ Ngai witũ, korwo hamwe na ithuĩ Mwathani, tereba meciria maitũ, tereba mĩario itũ Jehova Ngai, ona nyĩmbo iria tũkũina Mwathani ciothe ikorwo cirĩ ciogoci wa rĩtwa rĩaku. Mũtabania witũ wa Njirũ wa Fausto twamũneana kũrĩ we onake Ngai, mwĩke wega, mũihũrie na roho waku mũtheru, reke Ngai etĩkĩrĩke onake kũrĩ we Mwathani, nĩgetha maũndũ mothe tũgwĩka twĩta team ya Prison Worship makorwo marĩ ma gũkũgocithia. Tweneana kũrĩ we, tũtuge no twĩke wega Mwathani, twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa Kristo Jesu. Amen. Amen and amen and amen. Asanteni sana na nĩtwakena tondũ mũthikĩrĩria witũ nĩtũrakĩmenya na ithuĩ nĩ aratũmenyithia kũrĩa Facebook live Inoro FM, nĩ aratwarĩria kũrĩa YouTube live Inoro FM. Ngai akũrathime na gwĩke wega, tũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra rĩtwa rĩa Ngai. Ndirehoka ũrahadia mbĩte igana teacher kũrĩa njikaraga rĩ. Soil is a bit far. Soil tunaiona huko view sasa. Okay. But niliungana nao kwa spirit. In the spirit. Nini wa roho. Okay. Okay. Just what? Yes. Nawe. Niereke chuge spiritually. You are connected. Ndirabangire oria next year I make sure ndinatigwo na thutha kindu ndirekire ri ona muthuri wi haha arokire ndiamũrekondi rwĩmbo. Yes. Wonderful. Oguo muthenya ucio ndunakiurira oguo no next year ri tuka make sure ni twanyitanira no horo ucio mwega wambiririo ni wa Ngai Maathai. No igua andu me wira. Andu me wira na hindi ni holiday. Mararĩ wira. Maugaga atĩrĩrĩ ũcio rĩ no nĩ ũrakĩrĩ mũthenya magetio mwega cia cumbĩ. Josephat nĩ ũrĩ mũthenya wa kũhurũka? Yes. Sunday. It's Sunday. Okay. That's good. Koguo haha tũrĩ kũ nĩ kũhurũka ũhurũkĩte thaa ici. Ũhurũkĩte mũno. Koguo haha tũrĩ gũtirĩ mũndũ ũrahandire. Inyuĩ atatũ. Ũyũ ena soil. Ni mũtikanjige ho inyuĩ atatũ. Niĩ nĩndĩrahandire mĩtĩ by the way. Nĩndĩrahandire mĩtĩ igana ũna. Na nĩndĩrakenera Ngai nĩ tondũ ũndũ ũyũ gũkinyithio mũthenya ũcio rĩ. In fact, waking up that morning, it's a blessing by itself. So and planting a tree nĩũrathikĩrĩria Fausto? Nĩndĩrakũigua. Planting a tree is also creating life. Yes. So tondũ mũtĩ ũcio no wage gũgagũteithia we no ũgateithia mũndũ na kĩruru. Koguo na niĩ nĩndĩrahandire gwakwa. He mũthuri weragwo ndikana mwathomire cukuru, muthuri ĩrĩa arĩ mũthuri mũkũrũ, na muthuri ũcio nĩ araga twana tukiuma cukuru hĩndĩ ciothe kana rĩrĩa tũragera harĩ we tukamũrehagĩra mbegũ. Rĩu koguo twana nĩ twarĩa matunda ma meroni, nĩ twarĩa matunda ma metaga atĩa apple, nĩ twarĩa matunda nĩ mĩthemba mĩingĩ. Nĩ twarehagĩra muthuri ũcio matunda mbegũ ici. Muthuri ũyũ kumbe mbegũ ici ciothe atigĩrĩire nĩ acihanda. Wow. Do you remember that story? No ũratũhe. Mũtirũĩ rũgano rũu? Tũtirũĩ. Thutha wa mĩaka mĩingĩ rĩ itũra rĩu nĩ rĩathakarire mũno gũkũ barabara-inĩ tondũ nĩ kuahandaga. Andũ nĩ monaga matunda twa kũrĩa, nĩ monaga handũ ha shade, no ona koguo mũthuri ũcio nĩ atũrire andũ mamũganaga mũno nĩ ahurũkire tene no andũ no matũraga maganaga mũthuri ũrĩkũ mũthuri ũcio. Ndaririkana mũthuri ũcio kana rũgano rwa mũthuri ũcio rĩrĩa John atwĩra ũhoro wĩgiĩ mĩtĩ ĩno yage gũkorwo ĩgĩgũteithia we no njiarwa ciaku rĩ nĩ igakenera. Thank you so much. Tugithie na mbere na gwika wega na tugithie na mbere na kuhoera bururi witu na kuhoera maria mari mbere itu. Kiroko kia umuthi hari thaa inya riu na ndagika 31 kuga thaa ithano yatigaria 29 minutes. Reke twambe tuikirie hanini tu muthikĩrĩria witu tukumenyithie mathaa thutha ũcio tuingĩre thĩinĩ wa kũgoca kumuinĩra kumwambararia
na kumwihoka rishini rwa umuthi tondu witikio wa mundu ni utumaga maundu maingi na maundu mega na ciama cikoneka mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushie watu ginotana. Eni, thank you so much namani mushie wa otugi na utana. Tuaririe wega kuria gwa 22989 dumiriri yaku Ngai arokurathima. Magaithio muno ni wakarura wanyuto. Wakarura wanyuto, thank you. Anasema na wamisi. We are glad that we are missable. Yeah. Nagaikigo na Esther Karaja Ruiru gwa Kairo anawapenda sana. Thegio muno Lilian Bacha wazima mana. Dina bere na gutuma ndumiriri yaku muthikiriria witu tugakwendithĩria Sunday ya kirathimo. Akiumia kiega kiyuire wega wa mwathani. A digital team mundu turari present one ni mundu gwitwo Mbogwa. Mbogwa. Hi Mbogwa. Kuma kuria Denderu. Alo. Kianduma. Alo. Ni mwagaithio muno andu a Kianduma. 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 Akire kiondauga Kianduma. Kianduma. Handu haragucio. Kianduma. Kianduma. Okay. Wana wao turamurora kabisa. Tutiramo bure. Kwenaro imbetano nekenagia itora nagayo shore igoro aikaraga gatagate kareo kwenyenye kare tige kenyenyeka reke guoko wakukodware nako ginye koya hotari ugwati jegeke-ini yaku ndigĩona ũru ndĩcimairaga ndĩithĩteo reke guoko gwaku kũndware nako ginye kũrĩa gũtarĩ ũgwati jegeke-ini yaku ndigĩona ũru ndĩcimairaga ndĩithĩteo. Goro ya kwera theruka gikeno nikumenya ni anyitete guoko acio metwite tho ciakwa tu unyongithia mwana giko-ini wao reke guoko gwaku kũndware na kũnginye kũrĩa gũtarĩ ũgwati njegeke-ini yaku ndingĩona ũru ndĩcimairaga ndĩithĩteo reke guoko gwaku kũndware na kũnginye kũrĩa gũtarĩ ũgwati njegeke-ini yaku ndingĩona ũru ndĩcimairaga ndĩithĩteo. Thena ndaigĩte kũrĩa na kũnyua nĩguo amateithie Ngai na niĩ ndahĩkwo no gũkena moigaga ya nĩguo tũrendaga reke guoko gwaku kũndware na kũnginye kũrĩa gũtarĩ ũgwati njegeke-ini yaku ndingĩona ũru ndĩcimairaga ndĩithĩteo reke guoko gwaku kũndware na kũnginye kũrĩa gũtarĩ ũgwati njegeke-ini yaku ndingĩona ũru ndĩcimairaga ndĩithĩteo.
keinde yakudigio na uru eresimo iranga ehidete ho ekegoko wakukondare nakoginye kuria gutari ugwati jege keinde yakudigio na uru eresimo iranga ehidete ho tawe oteiguraga aria thineku kumaria makirete inya wao reke guoko wakukondware nakoginye kuria gutari ugwati njerekeine yakudigio na uru eresimo iraga ehithĩteho reke guoko wakukondware nakoginye kuria gutari ugwati njerekeine yakudigio na uru eresimo iraga ehithĩteho wakukondware nakoginye kuria gutari ugwati njegekeine yakudigio na uru eresimo iraga ehithĩteho reke guoko wakukondware nakoginye kuria gutari ugwati njegekeine yakudigio na uru eresimo iraga ehithĩteho reke guoko wakukondware nakoginye kuria gutari ugwati njegekeine yakudigio na uru eresimo iraga ehithĩteho maguru nyumba tukahigirwo tugathekagiriro tondu tutire mbesha tumetekoraya tugikinya tiondo wa hinya witu ndondo wa hinya wa Ngai tumetekoraya
wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai twanamenwo nĩ andũ nĩ tondũ wa thĩna na tũkahũthio mũno ĩno tũtingĩkua ngoro twanathiĩ magũrũ nyũmba tũkahingĩrwo tũgathekagĩrĩrwo tondũ tũtirĩ mbeca tumĩte kũraya tũgĩkinya haha ti ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai tumĩte kũraya tũgĩkinya haha ti ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai Ngai wanyweku Ngai atamũteithagia tondũ mũthĩnĩko no Ngai nĩ mwega nĩatũrathimĩte agatũhumbarĩria rĩtwa rĩake rĩgocwo tumĩte kũraya tũgĩkinya haha ti ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai tumĩte kũraya tũgĩkinya haha ti ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai Sheshenia ũndũire witũ nĩtwanorio kaingĩ Ngai wanyweku Ngai atamũteithagia tondũ mũthĩnĩko no Ngai nĩ mwega nĩatũrathimĩte na agatũhumbarĩria rĩtwa rĩake rĩgocwo tumĩte kũraya tũgĩkinya haha ti ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai tumĩte kũraya tũgĩkinya haha ti ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai nĩtwanamenwo nĩ andũ nĩ tondũ wa thĩna na tũkahũthio mũno ĩno tũtingĩkua ngoro twanathiĩ magũrũ nyũmba tũkahingĩrwo tũgathekagĩrĩrwo tondũ tũtirĩ mbeca tumĩte kũraya tũgĩkinya haha ti ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai tumĩte kũraya tũgĩkinya haha ti ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai hinya witũ nĩ hinya wa Ngai na tumetoka mbali tumetoka mbali na guys listen tumetoka mbali na kũrĩa tũthiĩte nĩ kuo mbali zaidi. etigwo Asanteni sana, thank you so much. Ona kiumia gĩkĩ Inoro FM tunaenda mbali sana. tunaenda mbali tondũ nĩtũroka harĩa ũrĩ na tũroka na mũgithi wa Jipange na View sasa. yes. Kuma mũthenya wa Wednesday gwakorwo gwĩ tarĩki Wednesday wako tariki cigana no way no way Wednesday no gako ikio mũthenya mweri 12 ati 19 mũthenya twero Jipange na View sasa ugakorwo ukihura javi tariki 15 tutapiga mkisi safi atukauhiga tariki 18 gwakorwo gwi Sato rĩmbo nĩ rũgakorwo kuo rũkĩringithio nĩ Tony Young, Joyce wa Mama ucoke ucemania na memereke Inoro FM arĩa wendete matongoretio nĩ Jeff Kuria, Joy wa Masharia, Mwarimũ Mushwe, Karwĩmbo Mũkũrino, Jonathan na Kimiti wa Gĩtaũ. Na ndũgakĩriganĩrwo kwa View sasa nĩ kũrĩa tũkwĩraga atĩ tũkũrehagĩra ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters, telenovela na rũthiomi rwaku.
na riu no hote gukorwo kihotanira kimajika kia besha kugerera jipange na view sasa kwina kimajika gia shiringi 50 o muthenya cia kwihotanirwo 500 o kiumia cia kwihotanirwo kiheo kiria kinene ni gia shiringi milioni 2 nigetha wiinuke na besha ici ugwikatia subscribe kwa view sasa o riu kugerera pay bill number ya 724177 724177 na namba yaku ya thimu ni gukorwo iri account number ushoke wikire o shiringi 50 tu wirorere content o dumwe na kwamukira point shiringi point 60 iria ciahota gukorwo igigutua muhotani ugeta go subscribe maita maigi ota uria kwahoteka noguo kuongerera thinema iria ukuhota kwirorera na makiria mieke ya kwihotanira wega wa jipange na view sasa wega wa view sasa nejitekeria ega telefone kaheo marwane BCLB license number 0000276 kwa gware kama muthenya wa Wednesday kinyagia muthenya wa Saturday ituroka hau hakuja thini wa Inoro view sasa jipange na view sasa mogithi Inoro FM tunyitanire na jipange na view sasa niturakurahera mogithi munene wa Inoro FM na jipange na view sasa hana gucemania na gutungana na kimajika kia besha farifari kuma shiringi 50 shiringi 500 na kimajika kiria kinene ya shiringi milioni 2 mogithi ukahoro shafi kwa Aprilia Jumatano ya tariki 15 oginyagia Jumamothi ya tariki 19 mweri uyu tariki 15 mugithi ukahoro shafi aria flyover tuthie Jafine engineer mawingu miharati wajohi turekereria all kalau na go tariki 16 tukambiriria Nyahururu kia maina maili 7 kwa Wajiku Kanga Muthengera Karadi Tadare Kinaba Sipili Olmoran Rumuruti turekereria all Jabet na go tariki 17 tukambiriria Mairo 4 gwa Kungu Daragwa Jikaze Makutano Nairutia Kiawara na Rumoro na Nyukie Chaka turekereria Muiga tariki 18 tukambiriria Nyeri Karatina Kiagai Kagumo Kiruguya Kutus Kagio Guruvani Makutano turekereria Nairobi ni ugacanja na nyimbo mwaki ni Tony Young na Joyce wa mama ningi ni ugacemania na memereke Inoro FM Jeff Kuria Joy wa Masharia Karwimbo Mukurino Mwalimu Mushwe Jonato Gikonyore na Kimiti wa Gitau ni ukeyumeria mwago-ini wa jipange na view sasa Inoro FM shesheni yaku na rũthiomi rwaku okererie o wega ta wega ngihoka ni urahota gutumukira wega muthikiriria witu na guku tugikenete gugikena na tukenete ni undu wa Ngai tukenete ndu wa mawega maria tuonete ni tuonete Ngai agituhitha ni tuonete Ngai agituthikathikira marima maria magikorwo menjetwo ni tuonete Ngai akihonia aria marwarite Nituonete Ngai agicerera o mundu na kirathimo giake every morning atari na gutira ritwa riake rirogocwo na maundu mothe twikaga reka tukamekaga turi na witikio thiini wa mwathani witu ati maundu maya ni makwagirira thiini wa ritwa riake ticha no ageithio muno ni mundu gwitwa John Mbuki wako uria gatakaine na wakigeithio ni Panuel Wainaina wa Karatina University na akiuga ni matumite kuraya na nitwageithio ni murata witu ungi haha aragitwira salimike sana etagwo Alice Shi wa ihenya thengio muno na Rachel Jenga wa Iraki Baghdad engineer Robert wa rigi nitwageithika onawe Francis Gashira asante sana na nigatha tuthie na mbere na praise and worship ithari turi ya mbere nitukwenda gugucerera we wandikitwo ni thirikari tugugucerera tu o ndagika imwe tu tukuhe uhoro mwega wa atiriu ndugubatara gukorwo ukiuria ciuria nyingi riria wacemania na ka emergency karabatarania besha tondu kuria kwa my mobi tukurugamirire wega vio tukurorete wega vio shiringi 20 no uhote gukorwo ukigwatira thimu-ini yaku na njira ya naihenya muno makiria we wandikitwo ni thirikari we wamukagira mushara kana salary end month kuma gwa thirikari kuria kwa my mobi tugagikurikania ati
emergency loan urabatara tu o kuhura namba *531# thimu-ini yaku wambe wiyandikithie na no ndagika imwe tu kwiyandikithia warikia kwiyandikithia riu ni ukihotaga gukorwo ukiamukira ngombo kuma kuria kwa MyMobi na marihi ma ngombo yaku ni mahuthie muno makiria ikarengwo kuma mushara-ini waku wa mweri uria urumireire. MyMobi amukira mbeca cia naihenya ura *531# o riu tukusort na makiria warikia kwiyandikithia ukahota gukorwo riu we uri umwe wa aria matakuhinyiririka ringi maundu magikuhinyiriria gwakinyani uhoro-ini wigie mbeca. MyMobi ni njira huthu ya kwamukira ngombo na ni tigagirira ati thiri ciaku ni ciikara ciri thiri. MyMobi quick cash bila drama uko sorted hura thimu o riu *531#. maithorima twikitene moirio ciakwa mimero yakwe kang'aragi gukaira nikinya riu kuitha uthio waku ndaguthaitha ngoro yakwa kihuruko maithorima twikitene moirio ciakwa mimero yakwe kang'aragi gukaira nikinya riu kuitha uthio waku ndaguthaitha ngoro yakwa kihuruko maithorima twikitene moirio ciakwa mimero yakwe kang'aragi gukaira nikinya riu kuitha uthio waku ndaguthaitha ngoro yakwa kihuruko. Israeli thune imwakireirio raro na thabibu ciake ikahiwo ndibei arauka thu ciake ikihuru njuge urwekera magoro make mururumo maithorima twikitene moirio ciakwa mimero yakwe kang'aragi gukaira nikinya riu kuitha uthio waku ndaguthaitha ngoro yakwa kihuruko maithorima twikitene moirio ciakwa mimero yakwe kang'aragi gukaira nikinya riu kuitha uthio waku ndaguthaitha ngoro yakwa kihuruko. Nekinyane gwethira nging'ung'uaga ndina nyota ndina ng'aragu yaku Ngai ndaguthaitha njirĩra gĩthithi gĩaku mwathi wakwa nginyĩria wega waku nĩnginyarĩ gwethira nging'ung'uaga ndina nyota ndina ng'aragu waku Ngai ndaguthaitha njirĩra gĩthithi gĩaku mwathi waku nginyanĩria wega waku maithorima twikitene moirio ciakwa mimero yakwe kang'aragi gukaira nikinya riu kuhitha uthio waku ndaguthaitha ngoro yakwa kihuruko maithorima twikitene moirio ciakwa mimero yakwe kang'aragi gukaira nikinya riu kuhitha uthio waku ni ndaguthaitha ngoro yakwa kihuruko Ngai wakwa urogituika hinya wakwa no gituike ruirigo rwakwa roromu riua ria wega rirwaraha iguru riakwa shekaina glory rwaraha iguru riakwa maithorima twikitene moirio ciakwa mimero yakwe kang'aragi gukaira nikinya riu kuhitha uthio waku ni ndaguthaitha ngoro yakwa kihuru maithorima twikitene moirio ciakwa mimero yakwe kang'aragi gukaira nikinya riu kuhitha uthio waku ndaguthaitha ngoro yakwa kihuruko
thank you. Inoro FM mushie ni wa utugina utana kuria tukwiraga maundu mothe makoragwo mari mega tukurehagira kiria we muthikiriria witu urenda kuigua tukenaga ni undu wa urata waku tukenaga ni undu wa ndumiriri o yothe tutumagira guku tucokagia ngatho ni we gututhikiriria ona nginyagia winja wa bururi na tukuhoyagira maundu mega hindi ciothe turathie na mbere na gukwendithiria Sunday ya kirathimo turehoka long weekend yaku ni iragutwarithia o wega. Thank you muno Thomas Waigwa, karibu sana urakiuga team ya praise and worship wasalimike sana niturona mundu gwetwo Jathiman official arauga emitabo ine David Gatimo geithika muno Martin Njoroge we ongatarungai ugakiuga geithia team ya praise and worship. Peter Mushiri we kuria Homa Bay aya ni aria amwe maragitwirora kuria YouTube live. Asanteni sana. Ni Inoro FM on Facebook live ni Inoro FM nitwakuona Margaret Kiguru onawe murata wito witagwo Thuku wa Magumu geithania muno kukwanyu. Nancy Nyabura asante sana. Samuel Maina Kingori, Esther the Rasta Girl, Mustafa Wagarariga ni amugeithia ni jeni mwageithika na Samuel Maina King kuria na Ikuru. Thank you muno ni ndumiriri yaku mundu gwitwo Samuel aratwira keyboard niguo murata wakwa gwitwo Josephat Haria erutanirie Mameanurire Oto na timu ya technical ni raturorera undu ucio. Poleni sana. Daniel Mokorino wa Kiadutu thegio na Thuku Thiongo wa Magumu asante. Reke tuge riu hau niho twamba kuhingira ikereka rito ria mbere tondu riu cihandite wega thaithano cia rucine kuga riu nituthomerwo matemo ma mohoro mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithano. Aciari matũũra-inĩ nĩ mathiĩte na mbere na gũtetia ikinya rĩa thirikari rĩa gũcerithĩria kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo mathukuru kana nĩkĩo capitation, uge ũrĩa wamũkĩrĩtio nĩ ciama cia gũtetera ihoto cia arutani. Kaunti-inĩ ya Murang'a kĩama gĩa gũtetera ihoto cia arutani gĩa KNUT gĩtarĩirie ona amwe a arutani anene makoretwo magĩkorwo mĩciĩ-inĩ yao kũrandũrwo mathirĩ. Oroho nĩ maugĩte wagi wa kĩgĩna gĩa kũigana nĩ ũndũ gũcũngĩrĩria mathukuru maingĩ makorwo makĩhingwo gatene tamu ĩno. Mwandĩki witũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a nĩ Joseph Wachira na nĩwe ũratũithĩranĩria ũhoro ũyũ. The capitation for third term has already been released. It is being worked on from the Ministry of Education as we speak. Ni Minister wa Githomo Julius Ogamba mweri-inĩ wa kanana tamu ya gatatũ ĩkĩambĩrĩria. Kũrĩa hĩndĩ ĩyo augire mbeca kũrĩ mathukuru nĩ ciakoretwo cianjia kũrekererio hatarĩ na gũcererwo. Ĩndĩ rĩu tamu ĩno ya gatatũ ĩgĩthiĩ gũthira mbica nĩ ngũrani mathukuru-inĩ maingĩ. Kũingĩ mathukuru ona makĩrĩkana gũcũngĩrĩrio kũbanga kũhinga tene. Ciana no irongerereka macukuru. Rĩu tũrakinya handu tugakoraga nginya mabuku mwana ni arerwa kuri na mbeca icio nicio ciagirwo ni guka kurugamira mabuku macio. Orĩrĩ na andũ arĩa marehagira mathukuru indo itiganĩte mathiĩte na mbere na gweterera. Mwandĩki mũkaru wa ngwatanĩro ya gũtetera arutani mũhuro wa kaunti ya Murang'a NAT nĩwe John Jata akiuga ona kwĩna arimũ amwe anene marakorwo mũciĩ-inĩ ahũri biacara ya kũrandũrwo. Tu nĩ thĩna ũra ma-affect na thĩinĩ wa health yao makorwo mena mathĩna meciria-inĩ na magakuithio thukuru tarĩ yao. Na kaundu karia ka thirikari turona wikite ka mahĩtia ri ni ati mũciari ni agirĩtio gũ support gĩthomo
thirikari ikauga mwarimu angĩta aciari na metie mbeca nĩ ahĩtia. Tukĩtate mbeca iria ciarĩhwo kana iria cibangĩtwo cia gũkũ gũtuĩka atĩ mwana wako kana mwana wa mũciari ũrĩa ũngĩ nĩagire na nĩcirehirwo, koguo ndingĩkena. Thirikari nĩtige kũnyihia thukuru, ciana no irongerereka macukuru. Gũkĩrĩ ũguo aciari na anyiti itemi othe makĩhinyĩrĩria thirikari kũrekagĩrĩria kĩgĩna kĩu ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tondũ mahinda marĩa ciana ciĩ nja nĩciracemania na maũndũ matiganĩte hĩndĩ ĩyo maingatĩtwo nĩ ũndũ wa school fees, ĩtĩkĩre gũtũma nĩ tondũ mwarimũ rĩngĩ ona no akorwo ndarenda kũingata mwana, no mbeca icio nĩ marathi magatwĩra mbeca cia mahũthĩro ti ndũme nĩ thirikari. Handũ-inĩ ha ceceni ya Kwĩnawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Harĩ bata wa kũhĩmbĩria mwana wa mũirĩtu gũkũ bũrũri-inĩ na gũtigĩrĩra ihoto ciake nĩ ciagacĩrithio muoroto-inĩ wa gũtigĩrĩra arĩ na rũciũ rũcangararu. Rĩrĩ nĩ rĩtana rĩa mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Gladys Bosholei, akiuga namba nene ya airĩtu nĩmatũngagio mĩnyamarĩko mĩingĩ mũtũrĩre-inĩ, ũndũ ũrĩa ũthingithagia mathomo mao. Ayanĩte ndeto ĩno arĩ mũciĩ-inĩ wa Eldoret hĩndĩ ya mũthĩ wa gwĩcũrania ciĩgiĩ mwana wa mũirĩtu. And it was also discovered that girls suffer certain unique challenges. For example, early pregnancies, they have challenges of not getting a proper education, they have challenges of gender-based violence, they have challenges of being vulnerable in their community, even things as basic as it was discovered that girls would miss school every month because of their menstrual cycle. And that is why these particular days that we ensure that more and more girls are able to have 100% of being in school. In the past, in 2012, I remember that time they discovered that millions of girls were dropping out of school as against the boy child. And therefore, this day we look at ourselves and nĩ riboti ya mwandĩki witũ Salome Murugi na nĩ ĩratũtirihĩra matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithano. Matemo mangĩ tũgũcemania wona ciarĩkia kwĩhanda thaa thita. Thiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ceceni ya Kwĩnawe Inooro FM. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. We ndaririkana hĩndĩ ndaharĩte piũ ngĩcoka ngĩamũkĩra SMS atĩ kwĩna container ĩkwamĩte kũrĩa gĩcũa-inĩ na ĩrabatara ciringi ngiri 22 ĩrekererio. Niĩ ngĩetha mbeca ihenya na ngĩrwo ndakinya poti ũguo nĩngũnengerwo container. Niĩ ndeciragia ndagũra container, mathĩna makwa mothe nĩ mathira, nyone nginya mbeca cia gũtwara nyina wa Mwangi Kamaki Cakaria nyama. Ndarĩkia gũtũma mbeca o ũguo ngĩblokwo hau niĩ ndikariganĩrwo nĩ mũthenya ũcio. No reke ngwire wona SMS ta ĩyo ta wĩyũrie kana nĩ ma kana nĩ ya maheni. Angĩkorwo SMS kana thimũ nĩ ĩrabatara ũmĩcokie na ihenya, kana link, ona kana nĩ ũrorio pini kana kĩbandĩ, kana nĩ ũrerwo nĩ ũhotanĩte na ndũingĩrĩte kĩhĩtahĩtano-inĩ o gĩothe. Wĩyũrie kana nĩ ũhoro wa ma ona kana nĩ gũkonwo ũrakonwo. Riboti namba ĩyo kũrĩ 333 ona kana kũgerera My Safaricom ona kana M-Pesa app ũribote mĩkora. Inooro FM tunyitanĩire na Jipange na Viusasa nĩ tũrakũrehera mũgithi mũnene wa Inooro FM na Jipange na Viusasa. Haha nĩ gũcemania na gũtũngana na kĩmanjĩka kĩa mbeca baribari kuma ciringi 50,000, ciringi 500,000 na kĩmanjĩka kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Mũgithi ũkahũrwo cabi kwambĩrĩria Jumatano ya tarĩki 15 o nginyagia Jumamothi ya tarĩki 19 mweri ũyũ. Tarĩki 15 mũgithi ũkahũrwo cabi harĩa flyover tũthiĩ Njabine, Injinia, Mawingu, Miharati, Wanjohi tũrĩkĩrĩrie Ol Kalou. Naguo tarĩki 16 tũkambĩrĩria Nyahururu, Kiamaina, Maili Saba, kwa Wanjiku, Kang'a, Muthengera, Karadi, Tandare, Kinamba, Sipili, Olmoran, Rumuruti tũrĩkĩrĩrie Ol Jabet. Naguo tarĩki 17 tũkambĩrĩria Mairoinya, gwa Kũng'ũ, Ndaragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara, na Rumoro, na Nyukie, Chaka tũrĩkĩrĩrie Muiga.
tariki 18 tukambĩrĩria Nyeri, Karatina, Kiagai, Kagumo, Kiruguya, Kutus, Kagio, Nguruvani, Makutano, tũrĩkĩrĩrie Nairobi. Nĩ ũgacanjamũrwo na nyĩmbo mwaki nĩ Tony Young na Joyce wa Mama. Ningĩ nĩ ũgacemania na memereki Inooro FM Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Karũimbo Mũkũrinũ, Mwarimũ Mũcwe, Jonato Gĩkonyore na Kĩmiti wa Gĩtau. Nĩ ũkeyumĩria mwago-inĩ ũyũ wa Jipange na Viusasa. Uthuthuria wa maundu megiĩ ũrigitani wonanĩtie atĩ andũ arĩa mahonete mũrimũ wa kansa ya nyondo nĩ mabataraga kũnyitĩrĩrwo na kũheo mwĩhoko. Ta famĩlĩ, arata na arĩa maroraga arwaru nĩ wega kũmonia wendo, kũmanyitĩrĩra ona kwaga kũmathutũkania. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services nĩ tũgwĩciragia. Viusasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viusasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa Viusasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ucoke wĩkĩre ciringi 50, wĩrorere content na wamũkĩra point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Kagemi, Kawangware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Uge na umwetu, Inooro nĩkuo mũciĩ. Inooro, shesheni hakuhĩ nawe. Shesheni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe, tagĩkwa na mũkũngũgũ. Na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we, gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ, naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi. nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inooro, Mũciĩ wa Tũginotana. Mũgĩ nĩ mũtare Inooro FM. Thank you so much. Itwashokereria. We, ndaharika na hĩndĩ ndaharĩte piũ. Ndicoka ngĩamũkĩra na mũrurumo. Mũrurumo. Toshe igwa ikeinaine, Ngai twĩkĩre mũrurumo. Toshe igwa ikeinaine. Thank you so much. Twambĩrĩria ikereka rĩtũ rĩa kerĩ na kuga thũ citũ ciaigua ũyũ mũrurumo cikainaina. Thank you so much kũnyitanĩra na ithuĩ ithaa rĩrĩ ritũ rĩa kerĩ na ticha ni saa ngapi? Saa 5:12. Eni tutwaranĩte wega ta barĩra nĩ praise and worship. Eni kũrĩa tũragoca rĩtwa rĩa Mwathani tũkambararia rĩtwa rĩake. Asante sana Mudogeta Joan Shikegwa, Jaba wa Makutano, Githua koine wa Kamasharia, Esther the Rastagal, na ikarekaria bera netoina acapella. Yes. Netwasoka rutu isawa. Na kunjos netokumenyithio nĩ muthikĩrĩria ũrĩa wĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Kunjos ara mugeithia muno na kamera acapella. Inaweza. Wewe mzuri. Inaweza. Ana munene ita Jeff amewasalimia. Matikoigwa keyboard. Hapana. No mundu wikuria kwa Inooro FM live. Kuria YouTube live. Ga technique tura practice ite. Ucio ni araigua wega biũ. Twina Josephat. Turaga practice ite muno riu ka tugacoka. Hena ga technique keho turongereire.
Ungiamenya tuma kapela. Ndungegekira. Akahuthira. Mana niguo twageka. Afu nĩ thĩna wa keyboard nĩ atĩ nĩtũmĩrekagĩrĩria rĩmwe ine rĩu koguo harĩa ĩkũinaga ĩika ĩgũcagũrĩte kũrĩa kwa Facebook live mwageithio nĩ Nancy Nyambura Ngatha ya Kirinyaga na aragĩkiuga mkotope. Asante Nancy. Rũkoro rũthi kwĩ Nancy. Wagwa nĩ Nancy wako? Nancy Nyambura kabisa, ifikie Nancy. Ngatha ya Kirinyaga. Acio nĩ andũ erĩ. Nĩ andũ different. Wathani mũhonokia wa muoyo wakwa nĩangũrire na thogora mũnene akĩhũrwo ningĩ agĩitwo thakame akĩhũrwo ningĩ agĩitwo thakame ndĩmũgũre na thakame ndĩmũhithe hanene harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra harĩa thũ itangĩhota Demohide hanene harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra. Ona waganu aingĩha gũkũ thĩ ona thũ cianjũkĩrĩra gũkũ thĩ thakame ĩrĩ na hinya wa gũtoria thakame ĩrĩ na hinya wa gũtoria ndĩmũgũre na thakame ndĩmũhithe hanene harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra niĩ ndĩmũgũre na thakame ndĩmũhithe hanene harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra. Isiraeli kwagĩa na ng'aragu nene Elija ndungata ya Mwathani yarehagĩrwo gĩa kũrĩa nĩ igogo yarehagĩrwo gĩa kũrĩa nĩ igogo ndĩmũgũre na thakame ndĩmũhithe hanene harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra niĩ ndĩmũgũre na thakame ndĩmũhithe hanene harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra. Acapella bado inaendelea. No mũthikĩrĩria wĩ kũrĩa live kũrĩa digital nĩ araigua keyboard wega. Mũndũ wa YouTube nĩ araigua. Mũndũ wĩ Facebook, mũndũ wĩ YouTube, YouTube na Facebook, mũndũ wĩ YouTube. arĩa me radio-inĩ makahũra makobi ũguo magekĩra instrument. Wathani mũhonokia wa muoyo wakwa nĩangũrire na thogora mũnene akĩhũrwo ningĩ agĩitwo thakame akĩhũrwo ningĩ agĩitwo thakame ndĩmũgũre na thakame ndĩmũhithe hanene harĩa thũ itangĩhota
tũcoka rĩu nĩ twahota gũkorwo tũkĩnyitanĩra wega na ũrĩa ũratũthikĩrĩria kũgerera 98.9 FM. Thangi mũno nĩ ndũmĩrĩri yaku Alice Shiwa Ihenya. Rĩu ndĩramenyithio kũrĩa kwa 98.9 FM instrumentals rĩu matikũhũra rĩngĩ hatapiga makofi tena gelegele na tĩragwo thĩinĩ wa maũndũ mothe tũgagĩcokagia ngatho tũcokerie Ngai ngatho nĩ tũhota gũcokereria wega nigetha tũhote gũthiĩ na mbere na gũtwarana wega kũrĩa kwa praise and worship kũrĩa tũrakwĩra nĩ mathaa matatũ mega kwa Citizen Duka na kwa tũgoka
tugikwiraga riu horo wigie minoga na kugieka kuingi gutidokuanitie mirigo miingi na mirigo miritu wakorwo wina shopping yaku uma kuria gukorwo kigura shopping yaku maundu macio riu no matike ma kuriganira na tondu turakwira riu woe mwiki uyu ugure kiria giothe urabatara kugerera citizenduka.com na nigetha uhote gukorwo ukigira na citizenduka.com thiini wa thimu yaku no download app ya Viusasa ushagura Citizen Duka na gutire kindu gukorwo kirihio ona shiringi washagura indo iria ciothe urabatara ucoke ushirihire nao Citizen Duka magakurehera ginyagia o hau haku murango-ini na thogora wa shiringi 200 tu makiria ungikorwo ri matura-ini ma guku Nairobi tugakwira kuria kwa citizenduka.com urahota kugura shopping yaku na undu mwega ni ati ukureherwo shopping iyo ginyagia hau haku ja ithio horoto ti mwega undu ni maingi muno tukoragwo na moi no kwina Citizen Duka maundu makahutha tugakiariria muthikiriria witu tugakimuria gwakinya ni uhoro wigie thavari ciake gwakinya ni uhoro wigie riria urauma wira-ini na ni urabatara gukorwo kiinuka kana riria urauma mucii na ni urabatara gukinya wira-ini kana ciana ciaku ni urenda cikorwo cigitwarwo cukuru kana igitwarwo kanitha-ini ona kana kuria guothe magukorwo magithie wihokeire u gwakinya ni uhoro wigie ndereba ni ndereba uriku ucio ugukuaga ni ngari iriku icio igukuaga no cio gutwaraga gwaku wira-ini no cio gutwaraga kuria urenda gukorwo ugithie makiria kiuria ni giki mundu cio ni mwihokeku ndereba ucio ni mwihokeku ngari yo ni njihokeku tugagikurehera wigo kuria ni njira njega njira ethurimitwo wega na wihokeku urigana kwa igana tondu matereba mena wigiririki matereba mathomeire matereba mena kindu gigwitwo courtesy wakinya ni aria marakua undu mwega ningi ni ati customers ni maraheo cashback mathi thavari ciao na Wigo tutiki download ithe tuta download Wigo kuma kwa Play Store kana App Store kana ningi utumeretwa ria Wigo kuri 20425 ugikuagwo na ushaba ugakuagwo na wigiririki na ithe tu download tareke tuthie na mbere na gukua na Wigo. Let's go. Noro FM sheshenya aruto muririe mwathani ithu twatigire andu itu na indo citu tukaeoke aruto muririe mwathani ithu twatigire andu itu na indo citu tukaeoke ndi muoyo maitaigana na tuongererwo thumbi iria tavuthaga ndi muoyo maitaigana na tuongererwo thumbi iria tavuthaga eni aruto muririe mwathani ithu twatigire andu itu na indo citu tukaeoke aruto muririe mwathani ithu twatigire andu itu na indo citu tukaeoke ndi muoyo maitaigana na tuongererwo thumbi iria tavuthaga ndi muoyo maitaigana na tuongererwo thumbi iria tavuthaga athuri maroririe ithu twatigire njohi na muterereko tukaeoke athuri maroririe ithu twatigire njohi na muterereko tukaeoke ndi muoyo maitaigana na tuongererwo thumbi iria tavuthaga ndi muoyo maitaigana na tuongererwo thumbi iria tavuthaga sheshenia uruye atumia maroririe ithu twatigire njuko na gucambania tukaeoke atumia maroririe ithu twatigire njuko na gucambania tukaeoke ndi muoyo maitaigana na tuongererwo thumbi iria tavuthaga ndi muoyo maitaigana na tuongererwo thumbi iria tavuthaga anake maroririe ithu twatigire raha tukihonoka tukaeoke
moyo maitaigana na tuongere rodhombe eria tafuthaga moyo maitaigana na tuongere rodhombe eria tafuthaga moyo maitaigana na tuongere rodhombe eria tafuthaga moyo maitaigana na tuongere rodhombe eria tafuthaga.
kuga tene na tene. Asanteni sana idhaa. John. Muthikiriria wakwa no nginya ndimuririkanie uhoro wa View Travel. Tondu ni ngwenda. Wende kana ndwende. Namenya riu twi mieri iriku. Twi mieri iri riu ya riri. Ya holiday. Ya vacation. Mundu ina kanyamu gake. Mundu ina indo ciake. Iria athukubite kuma January. Riu ni hindi. Riu ni hindi ya gwibanga kumagara na family. Kuoya rutha. Na ni ndo wafata. Kuionera Kenya, tembea Kenya, tembea nje ya nchi. Ni kuli ndo tosigiriri. Ati kwani ni wewe unasumbuka. Na ndeni zako zote amelimpa. Tembea Kenya. Ni turera muthikiriria witu tembea Mombasa. Ni kuratera gikimwira kugerera View Travel. Urahota gukorwo ugishare, ukirelax, ugikorwo na kindu gigwitwo team bonding. Kuri ginya taru twana ni tukuhinga cukuru na ni long holiday. No wende twana twaku tushare kuria Mombasa na no wende gukorwo wina ihinda wita muciari na family yaku. Turagikwira washare na View Travel ni ukuhota gukorwo ukirorera, ni ukuhota gukorwo ukiona na makirio gikenerera muno holiday yaku. Twina View Travel Mombasa package ya thiku ithatu na ugukorwo ugithie na SGR tickets na makiria ginya gukorwo uroretwo wega gwa guikara. Ndwiriria uri vacation gwa guikara ni undu mokoragwo ri wa vata muno na wa guikirira muno no wikare mukawa wa Plaza Beach Hotel, Voyager Beach Resort, Neptune Beach Resort, Pride in Paradise, Pride in Flamingo. Ino ni mikawa imwe miega muno ya guikara riria wi holiday kuria Mombasa. Na maria mothe wiriragiria kana kuria wiriragiria gushare kuria Mombasa tako Johnny. Ni nyenda uthiriri kundu gwitagwo mtu nende twarirora kuri kundu riri andu magithie Neptune we urathi mutu kuri kundu ndathire nginera kuri kundu gwitagwo Mkulungesi. Atike Josephat tigana John kuri kundu ndathire nginera rwimbo ni nyenda guthii ku kaingi kundu gwitwo mwena ya Ndiani kuna teri mweru shwa kunu kuo gwethaga Ndiani Ndiani unaita mkorogo kunu kuo gwethaga inake ticha kuona nda kuure kuna kuo tuire okana ndege Ole Nenda guthie Maldives. Kuria Mauritius. The bar is so high. Niko negotwaro. Ni ogotwaro ni View Travel. View Travel. Kwaja kuria Malaysia, kuria Singapore, Dubai, Cape Town. Horathi mwino. That's the one I want. Ukuhora thimu ino. Zimbabwe. Ona kuo ukuhora thimu ya 0703254254 and let's fly. No uririkane no nginya ukorwo na kindu gigukorwo na kindu gigwitwo passport. Tigifande ta just nigetha tuthie Mombasa, tutembe Mombasa. Hora thimu kana WhatsApp number ya 0703254254. Turirikanie macaria tiriri handu haria gifande handu haraya kifande kingi mutwara Kayole. Asha ni East Africa and I think even Africa. Ona UG. Kwa ihinda twari kwa ihinda riri. Na andu akayore matigatuhure Kayore tikuru no kunjira na njira tiriri no thi Kayore na matura mangi maingi ndakorwo ndina passport. No gwiciria the best thing ni ukahura view sasa magakwira kana urafatara. Ina ningire mukaria ni undu wa budget. Rio mundu ena budget yake. Toguo. Thank you muno Kimotho Lefty, John G wa Bagaria, ani mwageithio ni Marcelina Joroge. Asante sana. Tukageithio ni murato wetagwo githua koine wa Kamasharia, Wanyaike Makanika. Asante sana. Niturona ginyagia team ya Praise and Worship Register ya umuthi. Itokoretio ni Roja Wanya Masu wa Kuria Komo, Joroge Kaimenyu Makanika, Kagotha wa Hadege na Amazon The Chosen, Shiro wa Bacha, Lilian Brian,
no nyina wa Brian Joyce Kim Jogu wa Trenchcoat mama ritwa rimwe matuma again na tongue twister na muduge to Dagitari Catherine Jogona Mark Adams Nyaga ithuothe tuko pamoja ona panwelo ina wa Korea mwena wa Karati na ragitwira tuma acapella oma gukoretwo Korea mwena ucio wa university na kindu gigwitwo Darama. Thank you. Walikuwa na ndalama. Magwikirire muno mwena ucio. Ando mathikagirira Inoro ni moyo gwibanga. They know. My eldest brother, Tago Mr. Alex Moy. Dona gitwitia guoko kwa Jehova. Okay. Yes, John ni kwifanga na rutu. Ni kwifanga na ruo. Arafu ni dona register yako ya mwena wa John Praise wa weru kure Facebook. Domukite muno hena mundu witagwo Kati Kabuga, Kabugu. Thank you so much. Peter Kingori Ndaku na Esther Thaithi Rasta Girl. Kagenyi Mali, thank you so much. Kennedy Kagwi, thank you modo witagwo Elijah Kimaniwa Kadara. Asante sana John Murani. God bless you. Shows Miji Murimi wa Mushakuthe, thank you so much. Na mudogo ito manathi mesokerete oguo na Charles Kafu. Ona he murata witu gatha ya Kirinyaga gukiugite mami wa wetagwo Purity wa Thimu Mushira ena birthday muthi na gukumwitiria rwimbo aciaria kwa rwa Josephat. Mutanyi we Donyi na Simon Blog ni amugeithia na komothai ona ke mitambo-ini na mundu gwetwo Teresia Ngethe ni ageithia Teacher Beatrice muno na gakiuga rio Teacher na Tesa kutesa mena murata witagwo Njoroge Kaimenyi makanika noga Teacher apostire TBT I am suffering noga apostire eki ya hidigi thank you muno tajira kutesa na gikone kusumbua gushina emudu wa Jujafa etagwo Humphrey Joki kende mugeithie tondu igiyako mugeithie ucio ri ni kuga ndirageithia andu agwitu yes ni ageithike muno ona nyina wa Joy ekure mwena wa Kimunye geithika. Asante sana Anthony kure mwena wa South Gariama arakiuga ciari yake mekuria kiadegwa mageithike. Ona mzee Mwangi Jogo wa Aisha Gashiru Tetu ni akimugeithia na akimwira kwa mashani ni maige. Atigario ndagika 15 tu nigetha cihande wega thaa thita cia miaraho tugikumenyithia mathaa tugakorwo tugitwarana wega mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Mũciĩ wa tũginota Ruru rwititio ni aretwo atia Alex Moy. Aisiraeli rerea matinyire ruri Jorodani na mariga gayakira Joshua oeihiga ore handero gatagate na shosha na shenyuike kamoria kere anya tombire more hande mugashira nikiririkano yore amakurirwo koboine gwoko kwa Jehova kwewera-ine maundu mothe marugamaga kuona makubi karugama ciathikire gwoko kwa Ngai eni gwoko kwa Jehova kwewera-ine maundu mothe marugamaga kuona makubi karugama ciathikire gwoko kwa Ngai nacio ciana cianyu ingĩkamoria mũgacĩra hĩndĩ ĩrĩa moimaga Misiri nĩ kwarĩ na thũ nyingĩ ciamumaga thutha njĩra-inĩ ĩndĩ guoko kũrĩa kwa Jehova kwĩna hinya wa kũhonokania gũgĩtũma thũ icio ininwo ciothe cianinĩirwo biũ iria-inĩ guoko kwa Jehova kwewera-ine
kwa Ngai eni guoko kwa Jehova kwĩwĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga kuona makũmbĩ karũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Kwĩwĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga kuona makũmbĩ karũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai guoko kwa Jehova kwĩwĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga kuona makũmbĩ karũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai.
nitwakwihokera rucio rwitu Enima nitwakwihokera rucio rwitu mwathani tondu gutire hindi twatuika gukwihoka tutuikaga guconoka rikana ri. Thank you so much rwimbo arwega rugituhingira ikereka riri ritu ria keri aria mainite rwimbo riu ri ni aratakwa Hiramai na Grace Mwai nguhanite ta ingiteithia tita kuinai aigua gathauti gako ni gacoka thikindo John Ruma Hiram uri ni kugeragia gutuika Hiram akugete atuike Hiram ndaigua twathio na base no nginya acarie kiremba tuguka coming Sunday atigia kiremba no heka atiriri hau ha kiria ri hau ugu harambia kione riu aigua riu haritoha riu no amenya ndaigua ne harito umenya Sunday no tukaina we Hiram. Thank you so much. Gatho cia mwanya muno aratari othe maratuthikiriria kiroko kia umuthi riu turaingira mathaa ma miarho na no ndagika imwe tu nigetha tunyitanire na Sam Jiguna atuthomere matemo ma mohoro no mbere yo ni wega tukuririkanie uhoro wa Jipange na View sasa kuria turakwira Inoro FM tunyitanire na Jipange na View sasa niturakurehera mugithi munene wa Inoro na Jipange na View sasa haha ni gucemania na gutigirira ati nitwagutuga na kimajika kia besha varivari kuma ciringi 50,000 kwina 500,000 na kwina nginyagia milioni 2 na mugithi ugakorwo kihurwo cabi kuma muthenya wa Jumatano ya tariki 15 nginyagia Jumamothi ya tariki 18 mweri uyu na ni ugakorwo na ihinda riega ria gucemania na memerkia a Inoro FM ni ugacemania na Jeff Kuria ucemania na Joy wa Masharia Mwarimu Mushwe Kareba Mokorino Jonathan na nginya Kimiti wa Gitau othe ni ugakorwo gicemania nao thiini wa mugithi witu wa Jipange na View sasa na turakwira View sasa ni kuria tukurehagira ifidi cia guku bururi-ini ifidi cia mathekania blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku no gahota gukorwo kihotanira ukakorwo kikenerera kwamukira content kwirorera content njega na mwena uyu ungi ukihotanira bia o muthenya ciringi 50,000 mwakiumia ciringi 500,000 kiheo kinene gia ciringi milioni 2 subscribe okorwo ndida subscribe kwa View sasa kugerera paybill number ya 724177 724177 namba yaku ya thimu
niyo account number kuria uramukira kindu gigwitwo points 60 na wahota gukorwo gitwika muhotani o uria wa subscribe maita maige na ugo mieke yaku ihotanira werongerereka na makiria ginya ifeed kana thinema cia kwirorera na ugo cira gerereka kuria kwa BCLB ni kuheanite marua gugathurima wega biu sasa na makiria BCLB license number ni 00002 thina mbere itikira kwiyumeria kiumia giki tucemanie na thinie wa mugithi wa Jipange na Viusasa. Shikihada wega tha thitashia miaraho. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro miaraho. Miaraho miega muthikiriria wa Inoro FM na mwihoko wakwa ni uthiete na mbere na gukorwo na muthenya wa kiumia uri mwagiriru na ngakunyita ugeni thiini wa metha itu ya mohoro hindi maya ni njira ya matemo ithaini riri ria thaa thita na turambiriria guku mucii wa Nairobi kuria mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto ni atugiritie wirutiria kana wirutaniria wa thirikari yake hari guthie na mbere na gukinyaniria tabarĩra itiganite cia uthii wa na mbere. President aheanite ndumiriri ino ari igongona-ini ria oro kiumia kanitha-ini wa AIC Ziwani hĩndĩ igongona ria ukungwiri wa miaka 70 ya kanitha ucio. Oroho president ni athingatite a Kenya guthie na mbere na kuhoera bururi niguo korwo ugithie na mbere na kugacira mikire-ini yaguo ya maundu. Tuthikiririe miario ya president hau kabere akiaria ri kanitha-ini ucio. Naomba tuombe ama tuimbe wimbo na nyinyi mnajua ni wimbo gani? Tukisimama Bwana u sehemu rafiki yangu wewe katika safari yangu twatembea na wewe pamoja safari yangu twatembea na wewe. Na sisi kama Wakenya tunamshukuru Mungu kwa sababu ya neema yake. Mimi naelewa na sote tunajua ya kwamba tumetoka mahali gani. Kwa neema ya Mungu, by God's grace, we have seen our economy heal. Tumeona uponyaji wa uchumi wa taifa letu la Kenya kwa neema ya Mungu. Tumeona baraka ya mvua katika taifa letu. Leo tuko na chakula, mimea yetu imenawiri, tuko na kahawa zaidi, maziwa zaidi, machani chai zaidi, miwa zaidi kwa sababu ya baraka ya mvua na yale yote tumefanya na bidii ya wakulima. Neema ya Mungu ametujalia. Ucio ni mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto agikiaria ndagika nini hituku ari kanitha-ini wa AIC Ziwani guku ni mucii wa Nairobi. Na thiini wa mohoro maitu ithaini ria thaa 7 tugukorwo na mangi maingi iguru rigie icera riu ria President William Ruto guku mucii wa Nairobi. Tugithii na mbere ni ati kamiti ya ugima wa mwiri kanju-ini ya magavana ni itirithitie ati motungata kuri atumia aritu ni magacirithetio na gikiro kinene rungu rwa mutaratara wa marihi ma urigitani wa SHA riu makiagirira ona makiria gukira uria mari rungu rwa mubango wa Linda Mama na uria wakinyanagirio rungu rwa mutaratara mukuru wa NHIF. Eno ni kuringana na muikariri giti wa kamiti iyo uria nowe governor wa kaunti ya Mombasa Abdul Swamad Sharif uria ningi uteterithitie o akiuga mogaruruku rungu rwa mutaratara wa SHA ni magirithitie motungata thibitari-ini cia muingi kuri atumia aritu. Oroho Nasir ni akinyiriirie mubango uyu ni hotithitie thirikari gukorwo igithinga mahoro ma ungumania na maria marakoretwo magithingithia ruhonge rwa urigitani guku bururi-ini.
Linda Mama ilikuwa ni mfereji wa watu kuiba, kwa sababu hospitali sio za county peke yake, kuna hospitali za kibinafsi. Sasa wewe angalia, kisha ujiulize hii hisabu imekuwaje? Sasa idadi za watu wenye kuzaa katika hospitali ambazo kwamba ni za umma zimezidi, hospitali za kibinafsi zimepungua. Wakati ule ambao kwamba ilikuwa hakuna idadi ya watu wenye kwenda hospitali za kibinafsi ilikuwa ni juu, kwa sababu ya claim za kirongo zilikuwa ni nyingi pia. Ihinda-inĩ rĩu gavana ũyũ nĩ athingatĩte a Kenya gũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia rungu rwa mũtaratara ũyũ wa marĩhi ma ũrigitani SHA. Hospitali zetu level 4 na level 5, ukifika katika ile hospitali sisi tunakulipia ile SHA. Na it seems like hii information has not yet sunk to the public, because utasikia wazi ya kwa watu hawajayajua haya, sio? So either Mwenyezi Mungu amewajalia hamjakuwa wagonjwa ambao kwamba nawaombea Mungu msio wagonjwa. Tutirihire guko kana tutirihire kaunti-inĩ ya Kiambu ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, kũrĩa atumia 50 kuma thibitarĩ-inĩ cia Thika na Kiambu level 5 nĩ marĩkĩtie gũkorwo makĩrekererio thutha wa gũkorwo matanaheirwo na tũkenge. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Kiambu, Ndagĩtarĩ Elias Maina, no heanĩte ndeto ĩno akĩagithia kĩene riboti kuma kũrĩ kĩama gĩa KMPDU na nĩ kĩrĩa gĩa gũtetera ihoto cia arigitani, na ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonania ũrĩa ciana ikoretwo igĩkwama thibitarĩ-inĩ ma mũingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu ihinda-inĩ rĩa mĩeri 7 ĩrĩa arigitani makoretwo maigĩte mĩro-thĩ. And they have gone home with their children. In this Kiambu hospital is one of the hospitals that are doing very well in terms of reproductive health. We have many deliveries, like the last 1 month they had 800 deliveries in a month. The hospital has also been celebrating that they have been having 7 months straight without any maternal death. Nikakuja hapa Monday jioni nikaadmitiwa. By Wednesday nilikuwa nimeshasaidika na operation ilikuwa successful. Nimefurahia na huduma ya huku. Kumaira ndambiriirie guka Thika level 5 for clinic ngoretwo ngirorwo wega ni madagitari na kuraginyira na ihinda ria kugia mwana ndiroka na ndiratanahirwo na twana na ndirarorwo wega. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kiambu Werũ Mwangi, na nĩ ũratũtirihĩra matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ. Tũcemanie wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 7. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Haya Wakimani, nithe nditigire ni wathi mugunda ureka atia nyumba? Ndeka uguo ndauga njuke tu nyuge kombe kingi kimwe tu gya cai tondu icio ingi ithatu ndinaigua ta ndaigania. He, na niguo kunywete nyingi? Ndarigwa atiriri cai ukiagirite muno kari ki urawikira thiku ici. Thiku ici nimenyete thiri, ndiraruga cai na macani ma Eden Tea. Eden Tea? Eni. Aya akarira na tea estate. Ni wamenya. Kenje ki uguo kenina gikombe gikimwe thie karime riu. Wakimani ona ndogatidio kimaka. Kuwa na mbirika. Eden Tea ni macani ma gĩkĩro kuma Karira na Tea Estate. Macani ma Eden Tea monekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora nĩ mwega. Eden Tea, the finest garden tea. Wanjoroge njira murata na niguo rĩera rĩcenjagia na ihenya rĩ mũndũ angĩka atĩa agĩe na ũrĩmi mwega wa mbembe ona magetha ma na ihenya. Mũndũ ũyũ nĩ ũtiagwo na thutha mũno nĩ maũndũ. Thikũ ici nĩguo okire mbembe cia gũkũra na ihenya, mbeca ciaku igacoka na ihenya. Irĩkũ icio? Mbembe cia DKC 8033 Decab kuma kwa Bayer East Africa nĩcio kĩhonia kĩa ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ. Mũrĩmi wa mbembe DKC 8033 nĩrakũhe magetha maingĩ kuma makunia 34 nginyagia makunia 36 harĩ o ĩka. Nĩkũraga wega kũndũ kũrĩ igũrũ kuma mita 800 nginyagia mita 1200 above sea level, na ikũraga kwa ihinda inini mũno. Ririkana kũhanda mbegũ ĩmwe harĩ o irima. Kũmenya wagĩrĩru wa mbembe cia kũhanda cia Decab, thigitha sticker ya Kefis ona kana mũrĩkithie QR code ĩrĩ bagĩti-inĩ ũkĩhũthĩra app ya ũrĩmi ya Farmrise. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0741 282 467. Download app ya Farmrise thĩinĩ wa thimũ yaku ya Android nĩ ũndũ ũhoro makĩria wĩgiĩ ũrĩmi wa mbembe.
Equity Bank marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wakinyanĩria iroto ciaku oro ũndũ ũmwe na matanya mũtũrĩre-inĩ. Kana nĩ till number, kana nĩ kũhingũra account, kana nĩ ũndũ wĩgiĩ kuoya ngombo oro ũndũ ũmwe na gũcokanĩrĩria mbeca ciaku. Equity marakwĩra atĩ wĩ mbeũ njĩthĩ kana mũtumia wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega. Kũmenya ciĩgiĩ endeleza biashara na Equity Bank, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro FM tunyitanire na Jipange na Viusasa niturakũrehera mũgithi mũnene wa Inoro FM na Jipange na Viusasa. Haha nĩ gũcemania na gũtũngana na kĩmanjĩka kĩa mbeca baribari kuma ciringi 50,000, ciringi 500,000 na kĩmanjĩka kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Mũgithi ũkahũrwo cabi kwambĩrĩria Jumatano ya tarĩki 15 o nginyagia Jumamothi ya tarĩki 19 mweri ũyũ. Tarĩki 15 mũgithi ũkahũrwo cabi harĩa flyover tũthiĩ Njabine, Engineer, Mawingu, Miharati, Wanjohi tũrĩkĩrĩrie Ol Kalou. Naguo tarĩki 16 tũkambĩrĩria Nyahururu, Kiamaina, Maili Saba, kwa Wanjikũ, Kang'a, Muthengera, Karadi, Tandare, Kinamba, Sipili, Olmoran, Rumuruti tũrĩkĩrĩrie Ol Jabet. Naguo tarĩki 17 tũkambĩrĩria Mairo-inya, gwa Kũng'ũ, Ndaragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara, na Rumoro, na Nyukie, Chaka tũrĩkĩrĩrie Muiga. Tarĩki 18 tũkambĩrĩria Nyeri, Karatina, Kiagai, Kagumo, Kiruguya, Kutus, Kagio, Nguruvani, Makutano tũrĩkĩrĩrie Nairobi. Nĩ ũgacanjamũrwo na nyĩmbo mwaki nĩ Tony Young na Joyce wa Mama. Ningĩ nĩ ũgacemania na memerekia Inoro FM Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Karũimbo Mũkũrinũ, Mwarimũ Mũcwe, Jonato Gĩkonyore na Kĩmiti wa Gĩtau. Nĩ ũkeyumĩria mwago-inĩ ũyũ wa Jipange na Viusasa. Riu ni uratukinyira hingo ciothe utuku na muthenya kugerera Facebook page itu neo Inoro FM, Twitter handle ne @InoroKE, Instagram ne Inoro FM, WhatsApp number itu ne 0722200720 na website itu neo www.inorofm.co.ke. Mirago itu ni mihingure. Aikaria Gathiga, nginya Muthiga, Gakurwe, nginya Mukurwe. Othe nĩ moiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe, wambatĩire maini, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Viusasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viusasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa Viusasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku. Ucoke wĩkĩre ciringi 50 wirorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩũthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Thank you so much. Mathaa mega, mathaa ma mĩaraho, mũthenya wa ũmũthĩ wa tarĩki 12 mweri ũyũ wa 10 mwaka wa 2025. Tuthiĩte na mbere o wega, tafadhali ya praise and worship nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ gũtwarana na ithuĩ tũgĩtarania na tũkĩrora arĩa 10 mahonirio nĩ Ngai ũmwe nĩ agĩcokire gũcokia ngatho ona ithuĩ tũtitigĩtwo thutha. Ithuĩ tũrĩ amwe arĩa mahana ũyũ ũmwe wacokire
na kuga ni thegio na nikio turathie na mbere na gukwira muthikiriria witu kinyitanira na ithwe nikuhota gukorwo ugikuwa wega na ugitwarwo kuria guothe urenda guthie na uigiririki na njira iria yagireire njira njihokeku tondu ona matereba akuria kwa wigo ni matereba mena uigiririki na ehokeku wa mwihokera indo ciaku agagukinyiria ginya kuria urenda cikinye o wega wa mwihokera ciana ciaku wehoka wigo ciana ciaku igakorwo igitwarwo kuria guothe urenda itwarwo na njira njega gutire stress na gutire ginyagia na kumaka tondu kuria kwa wigo nikuo turakwira ugakuwa hindi ciothe kana hindi ciothe ugukuo urakuo na ushaba ningi customers ni maraheo cashback mathi thavari ciao na wigo download wigo kuma kuria kwa Play Store igira kwa App Store ningi no utumeretwa WEGO kuri 20425 onawe hindi ciothe ugakuo na ushaba na makiria wigiriki baravaraine wigo let's go thita idariega kereka rito ria gatatu riri ina ndagika 10 ina cigana tukomenyithia mathaa muthikiriria witu ndagika 1 tu mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, na higira kura kwa Citizen Duka uhote gukorwo ukigura shopping yaku kura kwa citizenduka.com ningina download app ya Viusasa ushagura Citizen Duka utakorehio ona shiringi ona emwe na warikia kugura shopping yaku ni ukuhota gukora ukiri warikia kugura shopping kana warikia kushagura indo iria ciothe urabatara ugashirihira ningi ni ugukorwo na uhoro wa gukorwo kireherwo kiwigurire kana kiwugurite kura kwa citizenduka.com ginyagia haria uri kogwo gutwarirwo shopping yaku gukuirwo shopping yaku eheria minoga eheria gukugieka na no shiringi 200 tu we agikorwo uri matura-ine maguko Nairobi ni Citizen Duka Delivery. Thank you so much and nitukorora ndumiriri ciaku kuria gwa 22989 asante sana. Niturona mundu gwitwa Derefa Mugoka Joro wa Subukia Samurai Traders aka Mura, good morning. Utumite yaku tene no ni gatho nitugagikwira good afternoon jaba wa makutano asante sana waripo Jagon tumukubia Yesu Kristo Morangeri wangoro yakwa ebugira ya ngoro kwa gutiruke umurekeri teregeshi yakwa muheinya wangu dina mbere igariwe ngayurare wa mwana wakwa irare wakori kekera weruine mondo wereri muheinya wangu dina mbere igariwe ngayurare wa mwana wakwa irare wakori kekera weruine mondo wereri muheinya wangu dina mbere. Uhonokagia muoyo wakwa ndigakue na ukanyonia wenda ninatha uhunagia ona maundu mega oro muthenya tiganiwe Ngai urare wa mwena wakwa ndirare wakori kekera weruire mundu wereri muheinya wangu thie na mbere tiganiwe Ngai urare wa mwena wakwa ndirare wakori kekera weruire mundu wereri muheinya wangu thie na mbere uhonokagia muoyo wakwa ndigakue na ukanyonia wenda ninatha
shesheni hamwe nawe Shalom. vya kuria na kunywa ni wewe ana na ukandora oro muthenya na niguo ngaikaraga ndiri o mwithi na ndina hinya otanderi tiga niwe Ngai urare o mwena wakwa ndirare wakuringikira werũ-inĩ mũndũ wĩreri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere tiga niwe Ngai ũrare o mwena wakwa ndirare wakuringikira werũ-inĩ mũndũ wĩreri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere. We murangeri wa ngoro yakwa niwe giragia kũgũrũ gwakwa gũtirũke ũmũrĩkĩri njĩra-inĩ ciakwa mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere tiga niwe Ngai ũrare wa mwena wakwa ndĩrarĩ wa kũringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩreri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere tiga niwe Ngai ũrare wa mwena wakwa ndĩrarĩ wa kũringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩreri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere ũhonokagia muoyo wakwa ndigakue na ũkanyonia wendani na tha ũhonagia ona maũndũ mega oro mũthenya tiga niwe Ngai ũrare wa mwena wakwa ndĩrarĩ wa kũringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩreri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere tiga niwe Ngai ũrare wa mwena wakwa ndĩrarĩ wa kũringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩreri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere. Mũndũ ũrĩa mũtaũku nĩacaragia Ngai na kĩo mũndũ ũrĩa wĩmbuguĩro nĩ mũtũrĩro-inĩ ciake matata ma mũnyaka nĩmo marĩ mũtatagĩra irathimo imwethaga imũrutĩtie na ndwere ciothe arĩa mamũcaragia na kĩo nĩ makĩmuonaga arĩa mamũcaragia o ta thahabu ĩrĩa theru ũcio ti mũrĩa ngũrũ nĩarũmagĩrĩra kĩhoto wakinyia gwatuo gwake ndũngĩinũka mũkomanĩri arĩa mamũcaragia na kĩo nĩ makĩmuonaga arĩa mamũcaragia o ta thahabu ĩrĩa theru ũcio ti mũrĩa ngũrũ nĩarũmagĩrĩra kĩhoto watinda gwatuo gwake ndũngĩinũka mũkomanĩri ona kũkĩgĩa nduma gũcikimane gũtumane ũcio mwĩhoki Ngai maitho make monaga ũtheri ona igũrũ rĩngĩhinga rĩage kũheana mbura mũmwethi no kũrura agunywo nĩ rĩa matumbĩ arĩa mamũcaragia na kĩo nĩ makĩmuonaga arĩa mamũcaragia o ta thahabu ĩrĩa theru ũcio ti mũrĩa ngũrũ nĩarũmagĩrĩra kĩhoto watinda gwatio gwake ndũngĩinũka mũkomatheri arĩa mamũcaragia na kĩo nĩ makĩmuonaga arĩa mamũcaragia o ta thahabu ĩrĩa theru ũcio ti mũrĩa ngũrũ nĩarũmagĩrĩra kĩhoto watinda gwatio gwake ndũngĩinũka mũkomatheri. Toria rũkũngũ rũmũkaga hĩndĩ ĩrĩa gwathuthuo noguo mũnyaka ũra
mamuonaga kĩndũ arĩa mamucaragia na kĩo nĩ makĩmuonaga arĩa mamucaragia o ta thahabu ĩrĩa theru ũcio ti mũrĩa ng'ũrũ nĩaromagerera kĩoto watinda gwatiũma kĩndũ ngĩinũka mũkoma theri arĩa mamucaragia na kĩo nĩ makĩmuonaga arĩa mamucaragia o ta thahabu ĩrĩa theru ũcio ti mũrĩa ng'ũrũ nĩaromagerera kĩoto watinda gwatiũma kĩndũ ngĩinũka mũkoma theri ogũraga nduka kwa Ngai arĩa mamucaragia na kĩo nĩ makĩmuonaga arĩa mamucaragia o ta thahabu ĩrĩa theru ũcio ti mũrĩa ng'ũrũ nĩaromagerera kĩoto watinda gwatiũma kĩndũ ngĩinũka mũkoma theri arĩa mamucaragia na kĩo nĩ makĩmuonaga arĩa mamucaragia o ta thahabu ĩrĩa theru ũcio ti mũrĩa ng'ũrũ nĩaromagerera kĩoto watinda gwatiũma kĩndũ ngĩinũka mũkoma theri mũndũ tarĩ kĩoneki ũcio ahana ta mũndũ mũkuũ ningĩ ũtarĩ wĩtĩkio nĩ ũnyina ũmwe na mwanangĩko kĩoneki na wĩtĩkio nĩ itũmaga mũndũ agĩe hinya na ngaya kuona mũthenya ũngĩ mwerũ etĩkĩtie arĩa mamucaragia na kĩo nĩ makĩmuonaga arĩa mamucaragia o ta thahabu ĩrĩa theru ũcio ti mũrĩa ng'ũrũ nĩaromagerera kĩoto watinda gwatiũma kĩndũ ngĩinũka mũkoma theri arĩa mamucaragia na kĩo nĩ makĩmuonaga arĩa mamucaragia o ta thahabu ĩrĩa theru ũcio ti mũrĩa ng'ũrũ nĩaromagerera kĩoto watinda gwatiũma kĩndũ ngĩinũka mũkoma theri ĩni mũndũ ũrĩa mũtaũku nĩacaragia Ngai na kĩo mũndũ ũrĩa wĩ mbuguĩro nĩ mũtũri hitho-inĩ ciake matata mamunyaga nĩmo marĩ mũtatagĩra irathimo imwethaga imũrutĩtie na ndwere ciothe arĩa mamucaragia na kĩo nĩ makĩmuonaga arĩa mamucaragia o ta thahabu ĩrĩa theru ũcio ti mũrĩa ng'ũrũ nĩaromagerera kĩoto watinda gwatiũma kĩndũ ngĩinũka mũkoma theri arĩa mamucaragia na kĩo nĩ makĩmuonaga arĩa mamucaragia o ta thahabu ĩrĩa theru ũcio ti mũrĩa ng'ũrũ nĩaromagerera kĩoto watinda gwatiũma kĩndũ ngĩinũka mũkoma theri
matuine ne wabararetio ne wabararetio ne wabararetio Ngai wa matuine we wagwetigero Ngai wa matuine ne wabararetio ne wabararetio ne wabararetio Ngai wa matuine ne tokwehokete ne tokwehokete ne tokwehokete Ngai wa matuine ne wabararetio ne wabararetio ne wabararetio
nĩcio ũragerera nĩnjũĩ wĩ wakwa. Ceceni ya mwena Ni manejo wewe wakwa. Thank you muno John Kamau Ruth Wat, asante sana. Tuko pamoja masi wa gare karaoke we mitaboine Michael Jogu kwa kiberegwe kirenyaga Kimani Manki, asante. Dereva mugo kajoro wasubukia mukero wake hota kuma Korea Kabathi Damu wajaru ya tigaria dagika mirongo ere tu Kanyoro wati bora wa woko we Korea Kirishoga idhika Wanaesha matawa. Tuko pamoja sana mweno Shio Stanley Washira wa Murata Magaithia muno makere ya nyama Marimo kemiti wa muriwe kiria ine mathioya Lukigaithike afternoon ino jega muno Afternoon yetari na maundu maige Tunauga ni long weekend Anigo thirera thira. Yes. Ani ahanyuka. Imekimbia. Imekimbia. Na nituthietio wega. Mundu gwitwo Roja Wanyama akoragwo kuria mwena wa county ya Nyeri. Ona murata witu wa Haria Juja Farm. Wagi Promise Butchery. Thank you. Mari nyama bio ni weekend. Makure nyama. Ni mwagaithio muno ni mauro Manchester wa Mountain View na Alice Shiwa ihenya. Anitreda kuririkania muthikereria witu akeyumiria ndakanaga kwiyumiria ndakanauge nderirwo kuma muthenya wa Wednesday na tugira ni tariki cigana ticha okauma kirathi 15. Thank you so much. Wega wa ticha hindi ciothe akoragwo ikirathi no kondoria John agia kuruma na rabu akiura nuona kirathi kiu wari uhoro wake nuona kirathi kiu ni nie mwalimu na tariki hiyo kana muthenya ucio wa Jumatano tukabiriria mugithi wa Jipange na View sasa tukabiriria flyover Jafine Engineer Mawingu Miharate wa Johi Olkalao na Nyahururu tariki 16 ni tugugutariria wega ni kuma ku Nyahururu ginya Kiamaina maili 7 kwa Wajiko tuthie ginya kora gwetagwo Nyahururu nigatha tariki 17 twambiriria mairo 4 asanteni sana tuthie ginya na Rumoro na Nyukiesha Kamuiga Nyeri kuma tariki 18 riu ni Nyeri Karatina tuthie gwa ginya Kagumo Kirugo ya Kutus Kagio Gruvani makutano tucokereria guku mucii wa Nairobi ne Jipange na View sasa ni ukahota kwihotanira besha ni ukashemania na memerekia wendete Jeff Kuria Joy wa Masharia Mwarimu Mushwe Karibu Mokorino Jonat na Kimiti wa Gitau kuma shiringi 50,500 milioni 2 aria makeyumiria ni makehotanira kwa Jipange na View sasa na matapewa wimbo ni makaina na ni makaina tondu riu tone yangire wa mamare na ini agire makorwo kuo inda ni ukeyumiria ona ni tu ni ukeyumiria etiguo makirenje ukeyumiria ni undu wa kindu gigwitwo mbeca ndaigwa kwa gwetukirogwe kirogoya makinye kirogwe ri magageithia my daddy Peter Mushiri yeah man cause akwa othe kugatha sama dad yes how Jesu mama akiuga ageithirio ri akauga na ageithirio yes Mushiri Mr Mushiri ali wale majikageria kanyamuri ni moi fakita go Mushiri nie ni njui twagati shotoi sijarangemenya ndimakageria hizi atajua aje aria maheanaga ni moekaine kana ria jikageria na mikono ngumu ni wekaine bado igwa Josphat ati na reikageria pesa ni mamwe ni amaguraga nyama thank you so much ndona riu no ndagika nini na ni 17 nigetha cikihande wega thaa 7 cia miaraho wona cihande wega thaa 7 kama kawa ni tugakorwo tugikunengereria mohoro na njira ndaya kuma metha-ini itu ya mohoro na Sam Njuguna ni agukorwo agikurehera mohoro maya wega ta wega nigetha gogoyo nayo itate ginyagia thinashara cia hwaini nya thinashara ginyagia thaa 3 thaa 12 itakwate na githweri sina sala tisha
Ni Thenashara. Sinasala. Thank you muno murata wito wa kore kwa 22989 Gatabushi aroge mitambo-ini. Alice Maji mingi asanti sana. Nituona getheji Sada Mkuma kore akage maona kani arato thikiriria mzee Kariuki salimika sana. Deno wanya iroko ona bena gashoba we kore keveveri Alice Shiwa ihenya. Thank you muno muno ona kwa 22989 mwina gitao wa Tarbo ona murata wito we hawita kwa kanyoro wati boro wa mukera wake hoto kumaka Philip wajeroge wa Mau Summit ona kenia geithika itanaba kumenyithia muthikiriria witu mamwe mama maria methini wa methini to ya mohorori gweta andweri ni mwageithio ni mundu witagwo John Walker kuma Juja Farm arauga tuned kuma JAT Sacco na bodaboda Juja Farm shio the marauga me tuned mundu gwitwo MC wa Mutinoge MC wa Mutinoge tuned from Gina Road with Mama Waithaka. Thank you so much MC. God bless you. Okujiriteri nore kenyongerere yoyu uretu Grace Joki kuma Nyandarua County arauga instruments ziko sawa sana we thank God. Asante arauga ni aruga mana ithui na ihoya ni aruga mana ithui Ngai amwike wega machini thondeketwo na moko ma kaundu kau kagenagia ai na kwina riri kule mwena wa Josephat Masharia kwa Ibrahimu na ndomokite na jirani na muno no ndimagwete kidogo gweta eri ke hituke na Albert Mboro na muremi wa Mushakuthi. Okay. Yes. Chagweta eri mwena wa Facebook page ndirona wa Geci wa Karigithi na mundu gwitwo Rebecca Wajiko Facebook page. Asante sana. Thank you. Riu ni wega tugikumenyithie mamwe ma maria tugukorwo tugithomerwo wona cihanda wega atha mugwanja cia miaraho. Maya nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ukireherwo nĩ Cooperative Bank. Mutongoria wa bururi William Ruto ni ateteire thirito yake na atongoria a miahu itiganite ya kiuteti bururi-ini. Na watongoria mwahu-ini wa mung'ethaniro merekeire uteti wao kaunti-ini ya Kirinyaga. Nayo kaji ya magavana nitugiretie mubango wa SHA kuri atumia arito ikiuga ni mwega gukira uria wa Linda Mama. Nitanira na metha itu ya mohoro itogoretio ni Sam Jogona wona ciarikia kwihanda wega tha mugwanja cia miaraho guku ni Inooro FM. Macio nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank. We are you. Shesheni hakuhe nawe. Inooro FM tunyitanire na Jipange na Viusasa niturakũrehera mũgithi munene wa Inooro FM na Jipange na Viusasa. Haha nĩ gũcemania na gũtũngana na kĩmanjĩka kĩa mbeca baribari kuma ciringi 50,000 ciringi 500,000 na kĩmanjĩka kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Mũgithi ũkahũrwo cabi kwambĩrĩria Jumatano ya tarĩki 15 o nginyagia Jumamothi ya tarĩki 19 mweri ũyũ. Tarĩki 15 mũgithi ũkahũrwo cabi harĩa flyover tũthiĩ Njabine, Injinia, Mawingu, Miharati, Wanjohi tũrĩkĩrĩrie Ol Kalou. Naguo tarĩki 16 tũkambĩrĩria Nyahururu, Kiamaina, Maili Saba, kwa Wanjikũ, Kang'a, Muthengera, Karadi, Tandare, Kinamba, Sipili, Olmoran, Rumuruti tũrĩkĩrĩrie Ol Jabet. Naguo tarĩki 17 tũkambĩrĩria Mairoinya, gwa Kũng'ũ, Ndaragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara, na Rumoro, na Nyukie, Chaka tũrĩkĩrĩrie Muiga.
tariki 18 tukambĩrĩria Nyeri, Karatina, Kiagai, Kagumo, Kiruguya, Kutus, Kagio, Nguruvani, Makutano, tũrĩkĩrĩrie Nairobi. Nĩ ũgacanjamũrwo na nyĩmbo mwaki nĩ Tony Young na Joyce wa Mama. Ningĩ nĩ ũgacemania na memerekia Inooro FM Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Karũimbo Mũkũrinũ, Mwarimũ Mũcwe, Jonato Gĩkonyore na Kĩmiti wa Gĩtaũ. Nĩ ũkeyumĩria mwago-inĩ ũyũ wa Jipange na Viusasa. Gũtiriha rĩu tũratiriha Icha kabisa tũgũtiriha na kiĩ igũrũ mũno mũno kiĩ juu mũno o tũratwambĩrĩirie na kiĩ igũrũ biũ very high na twathiĩ o ũguo twĩna kiĩ igũrũ mũno tũgũgĩtiriha twĩthĩ nĩkĩ aca tũgũtiriha twĩ igũrũ rwĩmbo rũrũ rũkinyire mũndũ ũgwĩtwo Mbeta ũguo auga atũthikĩrĩirie sana ndagĩcenjia Mbeta geithĩka mũno Jesu nĩngwendete nĩ kĩndũ gĩakwa ũhoro wa mehi nĩ waninire mũhonokia waku ũkĩhonokia na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere Allo. Jesu nĩngwendete wewe wakwa ũhoro wa mehi nĩ waninire mũhonokia wako ũkĩhonokia na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere nĩ watheceire mũtĩ igũrũ thakame gĩitĩte matihio-inĩ ndũria ya mĩigũ nĩ waikĩrirwo na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere ngoro ĩiyũrĩtwo nĩ wendo mũingĩ tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere ũgĩitwo thakame nĩ ũndũ wakwa na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere Ingĩtũũra muoyo ona kana kue no nĩrĩkwendaga na ndigatiga gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere ingĩtũũra muoyo ona kana kue no ndirĩkwendaga na ndigatiga gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere Jesu nĩngwendete
kũnyenda mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere. Egio muno recap korea YouTube jogona mwa Muthiro Moli Wajiko Terry Kim, asanteni sana. Naomi Duati, Thomas Waigwa, Stephen Karaoke ni mamwathani ni watu edire obere eni. Yes, thank you so much. Nitwashokia ngatho muthikiriria witu ni tondu wa gukorwo nyitanire hamwe na ithuĩ. Ngai akũrathime akuhe kiumia kiega kĩihũrĩrĩirwo nĩ irathimo cia Ngai. Ngai enda na twĩtĩkĩria na tuhe kanya kangĩ no tugacemania muthenya wa kiumia mathaa o ta maya. Gũkũ nĩ sesheni ya Inoro FM. Wow. Nani yetagwo Josephat Masharia kana Josmark Records. Na ni ngwĩra muthikĩrĩria amenye atĩ mĩrango ĩrĩa yanahingũka nĩ hingagwo nigetha tutikanone wega. Ngai nĩwe mĩhingũraga na amĩhingũra gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩhinga. Koguo Ngai arotuhingũrĩra mĩrango gatwendithĩria ithuĩ othe na muthikĩrĩria wiki njega ĩiyũirwo nĩ irathimo. Tuna nĩ coming Sunday, same place, same time. Na nyuma na ngeithi cia mũndũ gwĩtwo Kamau Governor kuri brother yakwa muthikagĩrĩria muno etagwo Moses Moremi. Niko jete mugeithie muno. Ngeithi icio nĩ ciakinya. Ni thank you. Ni cia mukinyira cia koparitu. Na niĩ njĩtagwo Teacher Beatrice na ndacokeria ngatho muno muthikĩrĩria na ndĩmutige na kũmwĩra atĩ Ngai amũrathime muno na eterere Ngai tondũ gweterera mwathani nĩ kũrĩ umithio na ndagathethũke tondũ Ngai nĩ aroka na ciama na morirũ nĩ kũmũbuata. Ngai akũrathime. See you next Sunday, same place, same time. All my social media platforms ni Teacher Beatrice. Thank you muno team ya Praise and Worship. Ngai amũrathime na mwĩke wega ona korwo tukĩambĩrĩria na acapella nĩ twarĩkĩrĩria o wega. Thank you muno Bogwa mweno show wa digital. Ngai akũrathime na rĩu tũnyitio geni GVN njitagwo Wanjiru wa Fausto. Happy week. A week. He mũndũ raugire mũtiheanaga namba cia gwĩtwo bandi-inĩ. Koguo Teacher Beatrice heana namba ĩyo na ihenya kana Josephat please. Okay, no hore thimo 0711 837-462 0711-837-462 no gitengera handles ine cia every one of us. Yes. No ukora namba yo hau uguo. Yes, umwacito. KGV ni atugeithia ratugeithagia. Nĩ mwageithĩka inyuothe. Nĩtwageithĩka GVN. Bwana asifiwe. Amen. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Mũthiĩ na thayũ. Twetereirio